Anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yaani Chai ya moto show. Chai ya moto show. Oh yes, kuhana te mwiroreri wa Jos Kenya Official TV, njĩtĩkĩria o rĩngĩ ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo ĩno na ngĩhoka atĩ no ũragĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ subscribe nĩgetha ndũgagĩte mohoro marĩa ndĩrakũrehera ma nenda ciotũ cia ũkinyanĩria. Na tũgĩthiĩ mwena wa Facebook, hihi mwĩroreri nĩ ũrakĩmenya ũmũthĩ wĩ tarĩki 11 mweri wa gatatũ, mweri wa gatatũ, Saturday, DJ Fatxo aka mwana wa mũtumia, the Duke of Mugithi, nĩ agũbataire gũkorwo agĩperform mwena wa Naivasha gĩrabu-inĩ kĩrĩa kĩrerĩkana ta Supra Lounge and Grill, tondũ nĩ arĩ ekĩrĩte kamwĩra wa maũndũ maya mothe makorwo makiumĩra atĩ hashtag ĩno ya Justice for Jeff Mwathi ĩkorwo ĩkiumĩra. Mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo nĩ akinyĩte thĩinĩ wa account yake ya Facebook na agakorwo agĩpost mbica kana poster o ĩrĩa yamonagithia atĩ nĩ agũkorwo agĩperform kĩrabu-inĩ kĩu. No ũhoro nĩ atĩ mwena wa kĩrabu kĩu kana account ya kĩrabu kĩu kĩa Supra Lounge and Grill mwena wa Naivasha onakĩo no kĩoete campaign ĩno ya #JusticeForJeff na gĩgakorwo gĩgĩposti hashtag ĩno ya Justice for Jeff. Na kĩndũ gĩa kũmakania nĩ atĩ kĩrabu kĩu kana account ya kĩrabu kĩu gĩtirĩ kĩrapost poster ya DJ Fatxo. Kũu nĩ kuonania atĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo, the Duke of Mugithi, ndagũkorwo agĩperform kĩrabu-inĩ kĩu. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa ndĩrakorwo ngĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe, nĩ tondũ Supra Lounge and Grill mwena wa Naivasha nĩ makoretwo magĩpost poster ya DJ Kuch o hamwe ĩrĩa ya mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo ndĩrĩ ho thĩinĩ wa account page ya Supra Lounge and Grill mwena wa Naivasha. Ngwĩciria thaa ici nĩ wagĩkorwo ũkĩmenya ũhoro ũcio. Ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia mohoro maya na mangĩ maingĩ. Njĩtagwo Uncle Jos.